Kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo nĩ ũndũ wa hahũ ya mũrimũ wa COVID-19, aciari makoretwo na ihinda iritũ kũrira ciana ciao, kuona aingĩ ao nĩmeingĩranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, gũkũ nakuo ciĩko cia wohi wa nda gatagatĩ-inĩ ka airĩtu anini igĩthiĩ na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Nĩ ũndũ wagithĩtie toro gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ mwena wa Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia kĩrĩa rĩu kĩrugũrĩtie mũbango wa ũheani wa mataro kũrĩ ciana hamwe na aciari ao itemi-inĩ rĩa kũhukia ciĩko ici cia waganu. For now turenda kũ make sure airĩtu othe arĩa me mũciĩ nĩ magacoka cukuru January. Tũtingĩenda situation ya gũkorwo no anake marathiĩ na mbere. We have so much to do in our society. Na nĩ marĩirie ciana citũ, nĩ macithomithĩtie ũhoro wa mĩikarĩre sana sana ũhoro wĩgiĩ relationships, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ nĩma ciana citũ no ciũrire na kwĩyendera nĩ tondũ nĩ tũmarĩirie. Oho gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrakũrĩkana ta Race of Mercy nĩ gĩtugĩte airĩtu matanyihĩire 200 na tauro cia ũtheru hĩndĩ ya icera rĩakĩo gĩcagi-inĩ gĩa Kĩamaina, ũtana ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyagio nginyagia icigo-inĩ ingĩ. Me cukuru rĩ, nĩ gũkaga foundation ciga identify arĩa mena needs makamahe, no rĩu ta rĩu me mũciĩ rĩ, ũrakora aciari nĩ amwe matirahota nginya kũmahe irio, koguo kũmahe 50 bob ya sanitary towel nĩ ũrakorwo ũndũ mũritũ mũno. Nĩ wĩrutĩri ũtũgĩrĩtio nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ Joseph Waithaka, ũrĩa oho wikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ akĩmoria meingĩranie na maũndũ ma ũguni marĩa mangĩmateithĩrĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ona thengia wa moritũ kĩhĩri marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Na nĩ tũgeretie mũno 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 ũhoro wa kũrigĩrĩria ũhoro wa drugs na illicit brews. Ihinda rĩrĩ kwĩna ciana ici ciĩ mĩciĩ, koguo nĩ twageria mũno na kũgeria kũhũrana na maũndũ macio nĩgetha ciana ici hĩndĩ ĩrĩa iracoka macukuru igakorwo ciĩ sawa. Maya mokĩte thutha wa ministry ya gĩthomo kwanĩrĩra ũhotekeku wa mĩhang'o ya mathomo gũcokereria mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrĩithia mũtwe thirikari o ũndũ ũmwe na aciari harĩ gũtigĩrĩra ciana itireingĩrania na waganu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.